Kocha wa timu ya bũrũri Harambee Stars Jacob Gosmure arutĩte marĩtwa ma athaki 28 arĩa mekũingĩra mehariria-inĩ ma gwetha tigiti wa AFCON mwaka wa 2022. Athaki aingĩ arĩa mũrĩarekereirie nĩ arĩa manyitaga itemi thĩinĩ wa mbitika cia gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa makaingĩra kambe kiumia twerekeire. When you look at all these players, they have shown some kind of good skills in the games that they've been playing. When you look at KCB, they are very strong defensively, and National Harambee is one of the players that is standing on that back four. Maloba also for City Stars, he's been outstanding in his performances. Mbitika ici cia kweherania cikambĩrĩria mweri ũkĩte kũrĩ Harambee Stars marĩ na ngucanio na timu ya bũrũri wa Egypt, ngucanio yao ya mbere. We want to meet the players at least twice a week, leading to our game against Egypt and Togo. We have back-to-back games that will be happening in the month of March. Kungi Mashabiki ya kirabu kia Gonya na AFC Leopards kwa rita rĩa mbere matigũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa mbĩtĩka-inĩ ya Mashemeji dabe muthenya wa kiumia nĩ ũndũ wa mĩtaratara ya COVID-19. We expect the best. We have a very good team. Wĩiguano ũyũ ũkĩte rĩrĩ mbĩtĩka ĩno ĩrarĩrĩirio muthenya wa kiumia thaa 9 cia mĩaraho na kũrĩa mbĩtĩka ĩno ĩgathakĩrwo kihaaro-ini gĩa Kasarani. Ni vigumu sana watu kuamini ya kwamba AFC na Gonya wanaweza cheza katika uga ule hauna mashabiki, na ni mara ya kwanza, hatujui hii experience itakuwaje. It doesn't scare us. In fact, FC guys will be scared of the big empty stadium. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa FKF Bare Otieno nake nĩ ahinyĩrĩirie mashabiki kuonera mbĩtĩka ĩno marĩ mũciĩ kuona gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra kĩharo. We are at a place where we cannot have fans for now. It is not in our liking. It's caused by COVID. There are protocols in place, and the decision of if and when fans are allowed will purely be dependent on the sanitary situation of COVID-19 in the country. So it's not something that we can sit here today and discuss and say we can have X number of fans in the stadium. Na muthia kocha a timu ya mubira wa Gonya Felix Oro na mũrunawe wa arume Shujaa Innocent Simiyu rĩu nĩ marekereirie marĩtwa ma athaki arĩa mekũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Madrid bũrũri-inĩ wa Spain. Mbĩtĩka ici cia Madrid cikambĩrĩria tarĩki 20 mweri ũyũ na iria inyitĩrĩirwo nĩ rũhonge rwa mũbira wa Gonya thĩinĩ wa thĩ. I'm really keen on improving in the areas we were not good at in the previous tournaments, such as the kickoffs and the defense. Key thing for us as we resume back to playing rugby and looking at this tournament, Madrid, is to try and get the match fitness for the players. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Kuria wa Gicimu.